Mwathani agoco kiugo kia muoyo. Jesu witũ amwende, Jesu witũ amũikarie. Ndamwĩrire tũrĩciaga kiugo kia muoyo o harĩa ndĩ. Kiugo kimwe kia Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, na nĩkĩo nyendaga gũshare nawe kiugo kia Ngai o harĩa ndĩ. Tarĩu ndaima thukuru nĩ thomaga hanini, na nĩ ndĩ twana tũnini atĩ ngĩkinya mũciĩ ũguo ngũkinya twambĩrĩrie kũhambĩrĩra kũnjĩra mamu maku by the time atĩ ndĩharĩrie njarie kiugo kia Ngai nĩ gũtukire ingĩgatũrugĩra gũkũ rũraya tũtirĩ airĩtu a wĩra ti ta mũciĩ, kuo ingĩgatũrugĩra nĩ ngũkorwo tĩkĩte rongo na ngoro na tũtingĩhota gũshare kiugo kia Ngai. Koguo rĩmwe wanyonaga ngari-inĩ tu ũkamenya atĩ nĩ harĩa ndoera kahinda. Ndokorwo ndĩ kũndũ hau ngoya kahinda tukagayana nawe kiugo kia Ngai. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai nĩ kĩrĩ hinya, na tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 4 kuma kamũhari ga 12. Nakĩo gĩkaiga atĩa? Ũhoro wa Ngai ũkoragwo wĩ muoyo na nĩ ũrutaga wĩra, na nĩ mũũgĩ gũkĩra rũhiũ rwa njora. Ũtemaga ũrũngĩrĩirie wega, ũgakĩhota kũgayania nginya harĩa muoyo na roho ũnyitanĩire, na ukahota kugayania marungo na maguta maria makoragwo thĩinĩ wa mahĩndĩ. Hagathiĩ mbere hau hagakiuga atĩrĩ, ningĩ nĩ ũhotaga kũmenya merirĩria na meciria ma ngoro. Mwathani agocwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kia Ngai, na ndĩrenda ũmũthĩ twĩcirie ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, reke kiugo kia Ngai kĩnjarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Reke kiugo kia Ngai kĩrĩa ingĩthoma kana kĩrĩa njũĩ thĩinĩ wa hakiri ciakwa kĩarĩrie mũtũrĩre-inĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ kiugo kia Ngai nĩ twerwo nĩ kiugo kĩ hinya na nĩ kiugo kĩrutaga wĩra. Koguo ndoka gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kiugo kĩrĩa ũthikagĩrĩria kana kiugo kĩrĩa we wĩthomagĩra nĩ kĩrutaga wĩra, na nĩ kĩrutaga wĩra nĩ tondũ Ngai nĩ araiga atĩrĩrĩ, nĩ kĩhotaga gwĩciria mecirĩria maku kana meciria ma ngoro yaku. Koguo rĩ, ndũkae kuona atĩ kiugo kĩu gĩ thĩinĩ waku kana kiugo kĩu wathoma kagĩtararĩria maũndũ-inĩ marĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, kana kiugo kĩu kagĩtararuta wĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũragerera. Koguo rĩ, twerwo atĩrĩrĩ, kiugo kĩu kĩa Ngai rĩ, reke tũkorwo tũgĩkĩrutithia wĩra, tũkorwo tũkĩmenya atĩ kiugo gĩkĩ ndĩnakĩo thĩinĩ wakwa. For example, Ngai aigaga atĩrĩrĩ, kana kiugo kia Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, God has a good plans for me, plans of hope and future and not for destruction, plans to give me peace. Ũkarĩria kiugo kĩu kia Ngai, ũkaiga atĩrĩrĩ, kiugo kia Ngai we nĩ ũrĩ hinya, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo kia Ngai we nĩ ũrĩ hinya, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaiga atĩ mũthenya wakwa nĩ mũrathime, o ta ũrĩa kiugo kia Ngai kiuga atĩrĩrĩ, we wĩna maũndũ mega kana nĩ ũbangĩire maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, kĩrathimo kia Ngai gĩtiongagĩrĩra maithori. Ũgakĩarĩria kiugo kĩu ũkaiga atĩrĩ, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ndahoya ũhe kĩrathimo kĩrĩa gĩtekũndĩria kana kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo kiugo kia Ngai twerwo kĩ hinya na nĩ kĩraruta wĩra ũrĩa tũrabatara gwĩka. Nĩ twĩtĩkie kiugo kĩu na twambĩrĩrie gũkĩrutithia wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũragerera. Okorwo we mũrwaru, thiĩ ũthome kiugo kia Ngai kĩrĩa kĩaragia atĩ nĩ ũndũ wa hũrwo ĩrĩa Jesu Kristo ahũrirwo niĩ ndĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ningĩ gĩgoka gĩgatwĩra atĩrĩrĩ kiugo kia Ngai atĩ we Ngai we Jehova Jireh, Ngai ũrĩa ũheanaga kana Ngai the provider. Koguo ũkorwo ũkĩaria ũhoro wa kiugo kia Ngai no kageria kuga atĩrĩrĩ, we Ngai we ũtũraga muoyo, we nĩwe ũheanaga, you are Jehovah my provider. Nĩ ndĩrabatara school fees, nĩ ndĩrabatara irio, nĩ ndĩrabatara renti, nĩ ndĩrabatara maũndũ maingĩ, nĩ ndĩrabatara nguo, na nĩkĩo ndoka kwaria kiugo gĩkĩ kia Ngai. Gĩkĩ kĩraiga atĩ we Ngai nĩwe provider. Ndoka Mwathani harĩa ngũthi kũruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kana harĩa ngũthi gũcaria mbeca cia kũrĩha renti kana cia kũrĩha nyũmba, we kiugo gĩkĩ gĩaku kĩaragia ũguo, reke kĩarie Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa, thĩinĩ wa renti, thĩinĩ wa kũ-provide nguo ciakwa, thĩinĩ wa kũ-provide school fees, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twerwo kiugo kĩu kia Ngai kĩna hinya na nĩ kiugo kĩ muoyo, tondũ nĩ twerwo ũhoro wa Ngai ũkoragwo wĩ muoyo na nĩ ũrutaga wĩra, ũtemaga marũngo, ũgatema nyama. Koguo tũkerwo atĩrĩrĩ, kĩhihinyaga maũndũ macio mothe.
gikahinya gikatemania thakame gigatemania boni maro ciothe kwoguo ni turonio kiugo kia Ngai gikirite mere no itu ni tondu kena hinya na kiu nikio ndiroka umuthenya wa umuthi ukiaririe uge kiugo kia Ngai ndoka muthenya wa umuthi nigetha undeithie maundu maria marabatara okorwo urenda gukimenya muno kiugo kia Ngai he ihinda uko gwito ni thaa 8 ndaima kirathi no ndaigatirire reke njikare haha ngari tucihe kiugo kia Ngai ukehihinyani ukera Ngai ndeithia ngie kahinda 2 minutes ni ndiramenya ndathi gwakwa mucii twana twakwa tuguka tuhambiriire tunjirite mami I want this and dear hota gukorwo ati ni kuhota kwaria nawe kiugo giki kia Ngai kwoguo ri kiugo giki kia Ngai atuteithie twenda gukimenya o haria turi Ngai agatuteithie tugakimenya na tugathoma Oroshine wokira onoko ni methitari ingi iri Ngai aguteithie umenye kiugo kiu no ria kiraria muthenya wa umuthi Haru twiga ki umuthi ati kiugo kia Ngai ni kirutaga wira na kina hinya na gutiri undu umwe kingihithwo kana gutire undu ona umwe Ngai angihithwo maundu-ini mothe matari mahituku maitho-ini make ungithi hau thi Hebrew-ini iyo 4 kamuhari ga 13 gikaiga gutire undu ona umwe angihithwo maundu mothe makoragwo matari mahithiku maitho-ini make kwoguo ti ati ndaiguaga mahoya maria mothe ugaga ti ati ndonaga maundu maria uragerera bata ni kuikira na kugia na faith ati kiugo kiu kia Ngai kina hinya na nigigututeithia kiugo kiu kia Ngai nigiguturirikana maundu maria mothe turagerera maundu maria mothe urabatara etikira kiugo kiria wena kio tu kioi kiugo kiria tu wena kio tu oi ukirutithie wira thiini wa muturire-ini waku nigetha gikwaririe na nigetha kirute wira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo so umuthi ndoka kumwira ati kiugo kia Ngai gitihitagia kiugo kia Ngai ni kiama kiugo kia Ngai ni kiri hinya kiugo kia Ngai ni kirutaga wira na Ngai atuheaga kuringana na wiru yake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ke Ngai agakiuga atiriri ndakiri njika ndaiguaga kwoguo ni aiguaga mahoya maria tuhoyaga no okoro ndari aratukinyiriria kirathimo kiria turenda no akoro ni aikarite muno angigatukinyaniria no ni aigati kirikonero kia Ngai ni kiaigati Ngai matu make matire njika kwoguo kihoyo kira Ngai we ni njoe mwathani ni ndireciria undu no Ngai na ni njoe ndure njika ni uraigua kwoguo mwathani ndutira wira reke turutithie kiugo giki kia Ngai tondu ni kiugo githeru so Ngai witu aromwenda Ngai witu aromwika maundu mega reke kaigo karia winako karia waigua hari o handu haria waigua kana waigua rwimbo-ini kana waigua Biblia-ini kana waigua mundu akihunjia kaigo kau wathikiriria kana waigua Ngai witu aroguteithia ukarutithie wira no kahuthire ni tondu ni twero kiugo kia Ngai ki hinya na ni kirima uhoro wa Ngai wi muoyo na ni wama na ni urutaga wira tukirutithie ona tuona ta twikarire muno kirathimo gitu kirite gitari kiroka ikarokiririkanagia Ngai ukimwiraga kiugo kiu giaku ni giugite oguo na kwoguo Ngai witu aturathime na Ngai witu aturirikane wokiroka iga this is the day that the Lord has made for us to rejoice and be glad. I thank you God because today I know that my day is blessed. I receive all the blessings that pertain in godness for me today with thanksgiving and praise in my heart. I receive it in Jesus' name. I know that God, my day is blessed. My children are blessed. My work is blessed. Whatever I do, I'm blessed. As I go out, as I come in, I am blessed. In the name of Jesus, I'll be glad. I'll be happy. This is the day that you have made. And I'm here to rejoice because the whole day, it is a day that I'll be glad and I'll be happy in the name of Jesus. And proclaim it in the name of Jesus. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord see you through in the name of Jesus. May your week be blessed in the name of Jesus. Whatever that you have prayed for, I pray that God, you will remember my listener. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũmarathime Ngai kiugo kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wao baba to nginya makorwo nĩ moĩ Bible yothe kana makorwo nĩ moĩ maũndũ maingĩ kana kiugo kĩa Ngai the whole Bible
maundu kana maundu mothe no kiugo kiria Ngai wahandire thiini wao Ngai reke makirutithagie wira na makumonage monage gikiruta wira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai uromenda Ngai uromaririkana Ngai mabatara mothe mao maria marenda Ngai uromahingiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu aromwenda Ngai witu aromwika maundu mega. Mugie na muthenya mwega. To subscribe re twitaga kiugo kia muoyo by Waithira. Wathi hau tutikaraga muno tuikaraga tu o ndagika 10 no cio tu tuikaraga tukaria kiugo kia Ngai ndagika 10 ni nyinyi muno na no ikare o hau ugithambia indo uthikiririe kiugo giki kia Ngai tutikaraga muno kwoguo tu subscribe rio tu comment re no like hau uge Ngai witu aroga so witikanirie nani ati kiugo kia Ngai ni kiri hinya uge hau amen nigetha tukoro tukigatha Ngai witu hamwe. So Ngai witu aromwenda na aromwika wega in Jesus name, amen.